thiini wa mucii ni kuonekaga mutumia muno kuoneka niwe wina thina no uhoro wa ma ni ati hau hatire na uma tondu 70% ya kwaga mwana thiini wa mucii icangagirwo ni arume aya riu haha niho mutumia okaga gukorwo ni arabrimwo muno ni arareherwo ni ararumwo no ugakoraga thina ona ti mutumia winaguo although na ithu tukiri ona mathina maria tukoragwo namo yeah wow yes na ni wega uguo wakihutia ni tondu by the way no menya he kaundu mundu angikorwo enako we in that situation na ugagikorwo hihi andu anyu ringi kuria wahikire andu acio marakurora makona tari we mahitia no matiramenya ringi thina wiha thina haria ukire ni tuguthie nigetha tumenye uria muhiriga wa Ibrahimu mangicungiriria thina wa atumia no ni tuthie tumenye atiriri niki giki he mutumia we mwenyewe angikorwo niwe wina thina ucio ri niki gikoragwo kirite kiria kingi thina uyu umaga ku okay otoria ndauga kindu kia mbere atumia ingi aria makoragwo na mathina ma kindu twitaga PCOS kana polycystic ovary syndrome ni ukoraga atumia acio mena thina wa kugia mwana mutumia angikorwo ena hormone iguru muno ya mundurume iria twitaga estrogen hormone ingikorwo iguru muno ni gukora mutumia ucio ena thina wa kugia mwana na atumia ni ukoraga hena mutumia ucio ena nderu mutumia ucio ena sound ya undurume thiini wake mutumia ucio ni arauma nginya njwiri cia maguru ni ukoraga atumia acio makikorwo na ihinda iritu ria gu conceive ni tondu hormone iria i thiini wake kana iria ara produce iguru muno ni ya mundurume ngiari uhoro wa hormones njiraga atumia na iritu ndugathiage kugura dawa over the counter ati wina thina wa hormonal imbalance ni tondu gitumi ni riri hormones citu twi hormone nyingi muno iria ingituma mutumia age mwana kana akorwo ndara ovulate hingo ya kahinda gake ka mweri karika na no wagirirwo guthi gwikwo githimi twitaga hormone profile nigetha umenyeke ni hormone iriku cina thina na cibati guthondekwo atia no riri wathi waundutha dawa kiundutho cia hormonal imbalance no uturi unyuaga dawa miaka na miaka na hormones ciaku itika balance na hormones cingiaga ku balance ni gukora mutumia ucio na ihinda iritu ria ku ovulate gugakorwo hingo ya ovulation gutiri itumbi rirariricwo kana ugakoraga itumbi ni rirariricwo no quality yario rithi haya ucio ni undu mugiite andu muno uhoro wigie hormones kindu kingi nakio ni uhoro wigie blockage tube kana fallopian tube riria cia hingara fallopian tube ni mikiheria itumbi rigeragira rigacemani na mbegu cia muthuri fertilization iga take place tube iria cingikorwo cihingite ni gukora mutumia ucio ena ihinda iritu ria gu conceive kana ukore ni aragia kindu twitaga ectopic pregnancy riria twitaga ihu ria mukiha okay riu kiu ni kindu gia keri kindu gia gatatu ni kindu twitaga ovarian cyst ovarian cyst ni fluid ingiraga kuria ovary-ini igathie gatuma matumbi matiga machue ndu gakoraga hingo ya ovulation hatire itumbi ringiriricu tondu gutiri itumbi rimachuite kana ugakoraga matumbi maria mekuo ni mafreezire makihana ta ice ndu gutiri itumbi ringiuma okay icio ni njira iria kaingi atumia ingi mageragira kindu kingi nakio ni mundu wina mathina ma infection kana wakorwo na thina wa infection cia njira ya uciari infection ici ni thiaga kindu kia mbere igathukia hormones ciaku period yaku ikambia gukora itagiriire ikambi nginya go flow heavy ugakoraga mundu ucio ni ara period yake ni ara flow muno na yathukania hormones ugakora mundu ucio nginya ni ara receive maita meri mweri kana ugacoka ukona period yaku ni rokaga mweri ni ambia kuruga mweri ni ambia kuruga mieri 3 igathi ugwethiete na ti menopause ukinyitie ugakoraga ni wagia na thina wa ku receive na hingo no tara receive ndungikio hada tondu hau niho kihumo gia kila kindu hari mutumia nigetha ahote gwika atia gu conceive so no nginya ukorwo ki receive period yaku o mweri nigetha uhote kuohada no hote nginya gutara thiku iria cia ovulation yeah thank you ni wagweta handu hega uhoro wa kahinda ka mweri na ni ukoraga airitu aingi riria makiambiriria ringi ono kiambiriria ni ukwambiriria na thiku ciaku cigitwarana uria ciagiriire no waikaranga ndagitari ugakora mweri
mweri uyu yoka tariki 4 nyingi mweri uri ungi tariki 12 ingi ukaigua ngi makiuga niona mweri uyu ndinona na ti ati ni ihundi nario hihi gaka ni kaundu mundu ageire gukorwa agithie check up kana tungika atia ndwagirirwo ni kumairiria as long as ni uramenya ni urenda mwana na ndukiganitie ciana kuri mokaga agakwira ndagitari ni period yakwa ni yorire ndina miaka 40 no ndari na ciana na ngugithie uria gwathire thaa ici ndirenda ungi no tondu ni ndamairirie ndiathire guthondekwo period ndiri yacoka ina miaka 10 na miaka 15 riu ni gucoka ni njiraga mundu ungiona kaundu gothe gatarathi wega thiini waku oya ikinya ria guthi kurorwo ndukacium tondu wi rucio rugakorwo atia na ndui rucio niki ugabatara riu koguo rira wona period yaku ni ambi go skip na nduri mwiritu na ndukoretwo we in health condition yo yothe ati ni urakitwo ta operation kana ukanywa dawa kwa ihinda irihu hingo period ni uraga ni undu wa hormones agikorwo ndugereire tu maundu tatu ni wega wone ndagitari nigetha uthondekwo period yaku iflow tondu na rita ra flow wi mutumia ni ukora mutumia ucio nginya na a lot of anger tondu ndari na ihinda riake ria ovulation ndari na kiria ndari na hamu ya mundurume na kiu njugaga yo ni therapy riria hakiri ciaku stara function wega mwena ucio na ugakorwo ndronana na mundu waku uria kwagirirwo wi mukeno ingi manjira nginya ni gufake mafekaga ni mara experience kana maka enjoy no ni maheni no ugakora ni kama nita kweji traumatize tondu urenda kuonia mundu waku ni urakenerera undu uria no thiini waku gutiri ni tondu kindu kia mbere hormones ciaku ni ciathukanire ni ciatwikire imbalance na mwiri waku ugitwika nginya ni uratwika dry ona nduri na mood nduri na atia nuko hormones to kugia ciana hormones ni kira kindu thiini wa mwiri itu hormone ni kunjira karo ukirothi ugathugume ukorwo ndaigwa mathugumo ukira wikiona icio ni hormone koguo hormones cina wira muingi ni gukora mundu nginya na thina wa hormones ni na thina wa joint ni araturo nginya ni joint so ni tutige ku assume na hormone to atumia makona nacio ona thuri mena hormones mundu wothe nacio kira mundu ena cio ona ni tukihutia ri riu twirire ha muhiriga uyu wa Ibrahimu uria magicungagiriria thina hari mutumia na riu hau kwanja tahutia biu tondu riu mari muhiriga wa Sara matikioneirwo muno ndagitari tuhurirwo muno uru muno asa ni okay ni njugaga mwana ti wakwa na ti wa muthuri mwana ni witu ithueri koguo rira kwagia na gathina ga kugia mwana thiini wa nyumba twagirirwo kunyitana guoko ithueri tuthi kwi ndagitari atuceke ithueri kumenyage no wina gathina nigetha uthondekwo kindu kia mbere angikorwo we mutumia kana we in a relationship na ni uraigwa mundu waku ni atetaga muno ni kindu twitaga testicular pain ni aturagwo muno ni mbegu ciake kana ni ikaraga uguo akaigwaga stretch goka mbegu-ini agaturwo gagacoka gakora kana ringi ni akwiraga ni ndathi bata munini ngirikiriria nyonaga semen mathugumo-ini ndukamairirie angikorwo mundurume ni akwiraga ni aiguaga ruo agithuguma ndukamairirie we mutumia muonererie njira angikorwo ni aretigira tondu arume ni mari kaundu kau no nginya macukumwo ona matiendaga guthii ni mokaga thibitari ndagitari mokaga thiku ici ni maroka piu na ni marangenia ndiramerire meyende ni marearia ni kwiyenda na kama kamenya ati we ni we ndagitari wake mwenyewe atana kinya gwikaro ni agiukwamba kwirigita na gwithikiriria nigetha ukiarorwo tondu tene twakiguaga mareterera the last minute riu riria kiugo kiu kwa ndamerire ni kiuru muno tutikaugage ati mundurume athia thibitari agikua tutirenda mathie turutaru uguo ngithicagi-ini kana kuria tuikaraga ni gukora nyumba ta 10 kwina athuri eri ni atumia atheri single ladies atheri athuri ni makuire tene ni tondu wa kwaga kwiyenda na kwaga kwirora koguo ngikorwo muthuri ucio waku ni atetaga ni kaundu ta kau muthuri arari sawa horo wigie performance ni ambia gukorwo na kindu twitaga ED kana erectile dysfunction ni ambia kwaga erection ya kiroko muthuri ucio ena gathina na mwi risk-ini ya gukorwo mwina thina wa kwaga mwana thiini wa nyumba so kiria kiratuma muthuri uyu aturwo he kindu twitaga prostatitis ino ni tumaga arume ingi muno maturwo ni mbegu ciao he kindu twitaga UTI wi kindu twitaga cyst mathina maya ni matumaga arume ingi maturwo ni mbegu na ndire mbegu kuria gwagia na gathina kuria thiini wa mbegu iria muthuri ucio ni ukuigwa kiuga ni aturwo nginya ni mugongo ni araturwo ni kuguru kumwe ni araturwo ni mbegu imwe ya left sana yambagia ya left wapuza igoka ya right riu cigatura ciothe na haria mbegu-ini ni hoka mutito ga guthondekera mbegu cia
cia sperms ici sperms riu na noho semen cirakiumira riu koguo riria hagia na gathina kindu kia mbere nigetha infertility yoke kwi mutumia kuma kwi muthuri angikorwo ni murona na muthuri waku nena thina uyu ndirauga wa guturwo ni mbegu kana infection icio ndauga muthuri uyu mbegu iria ara release ni ndwaru koguo riria muonana nake na ti protection murahuthira kana njuge mifira mutirahuthira mifira mbegu iria ciaingira thiini wa fallopian tube cithia kuroruhia tubes riu na we mutumia ni uguthi wikwo githimi twitaga HSG na tube ciaku cioneke ti hingaru no bado ndura conceive ni tondu kuria ni iroruhite kwina wibo wikwo onokorwo iti blockete so stage iyo giciguthi niki ni kuhinga riu cikuhinga biu iyo ni njira imwe ya kurehe infertility thiini wa mucii kuma kwi muthuri mbegu-ini ciake kindu gia keri ni mutumia ugiaga mahu makiumaga ukagia nda gakinya mieri 2 mieri 3 mweri umwe kana ona ringi ukuhiriiri kugia mwana agakwira nda kana ndekauma kaingi ni mbegu ici cikoragwo cina infection tondu fertilization yekikire mbegu iria ci ndwaru so atumia ingi ni makoretwo na thina uyu wa kuma mahu no gakoraga muthuri nginya ni aroya ikinya ria kwambia guthi kuroria hangi oneka ni he kwagirira agakora bandu kau na kuu noguo kurekika nomenya ni makingoraga na makanjira agakoraga nginya kuu athie onake aranyita nda ciakinyia ka duration fulani ndere akaitika so iyo ni yakeri ya gutuma mutumia ucio agenda akorwo ena thina wa kugia mwana ni undu wa muthuri iyo ingi nayo ni horo wigie period riria murona na muthuri waku na mbegu iria ciake ni ndwaru kaingi period yaku irari regular yambagia gutuika irregular ugacoka ugakoragwo ni rauma ina cross nene na ruo ruingi iyo ni njira ingi tondu ru period hana uguo wi mutumia ni hinya wohenda so icio ni maundu maria common muno matumaga mutumia age mwana na ni ukoraga mutumia tari monana na muthuri wake hingo mbegu icio cina thina mutumia ucio ni ekwambia ku complain ni araturwo muthuri a release riria arikio horo ria ugakoraga mutumia ucio ni ara complain ni araturwo kana ni taraigwa ni tarahe njira-ini yake yo ciari kana guturwo ni nda ya thi ni tondu mbegu iria ciricirwo thiini wake ni ndwaru koguo infertility nyingi yumaga kuri athuri na utangimenya wi muthuri no uture wethaga mwana onawe mwenyewe wagaga na hau niho haragitwira angikorwo ndu makiri kihiko-ini ni wega magathie check up mari eri ona kana hihi magagikorwo ona once in a while muthuri agatwara mutumia thibitari nake yani makarorwo magathi kuroragwo na niho njugaga rira murabi relationship namenya andu mamenyerete guthio gwika githimi kia HIV peke yake ithimi ici ciothe nginya cia infection ISTI na uhoro wigie HPV ici ni ithimi njega fiu mwagirirwo guthi kwamba guthimwo inyuothe na mwathimwo ni kaba kwihokana tondu uhoro wa kwihithanira niguo urarehe maundu maya thiini wa micii ugakoraga mwathimirwo maundu mari mega tari ungikora tari kwina murimu twitaga syphilis murimu ucio ni utumaga nginya ona no wikore ni wohanda no mwana uria ringi ukamugia na wathe na syphilis ni njuru muno ni ikaraga mwiri nginya miaka 20 nginya miaka no iture mwiri waku na ndukamenya tondu nayo symptoms ciayo tiria cia gugutengeria muno ati umenyage ndinayo asa symptoms cia syphilis ntakuma tuthundo ni ukoro kiumaga thundo njira-ini yaku yo ciari gathundo gaka gatire na ruo gagoka ni gatungwa hinya uguo kaigwa he kindu thiini gagacoka gakora ni ugukora ni uragia kindu ta rashes gacoka ikora ni ugukora ni uragia ngai na nduri na kironda ukakora ni uragia ngai guku kana guku throat-ini na nduri na kironda so na guku ngijegeke ukambia kugia na turambo so syphilis ni hinya muno menye winayo utangithi guthimwo no menyeke ni kugo mirimu ino yothe syphilis irauma haria he STI sexual transmitted infection ugo andu ni matige gutengerera tuthimi twa HIV peke yake ucio toguo murimu uria muru ungikunyita utuike wa guku affect kana wa gutuike wa gukuthukiria maundu maingi kwina mirimu mingi iria irakora andu
na sana tariu turorete mambura ma Christmas kahinda gaka ni tukoyaga na njira iri tabatie ugakora tura celebrate uri tagirirwo tukoguo reke tumenye na twirore na tumenye twina muturire rucio January no itwetereire na miaka iyo ingi imbere itu niguo na mwiroreri ngakihoka no uragithi na mbere gugikorwo ugithoma maundu maingi turagitarwo ni Dr. Caro kana ndagitari Caro na nigukuhe kanya ga kuria kiuria kiria wina kio gukigerera namba ya WhatsApp hau gicicio-ini gia TV yaku no ugikorwo kiuria kana woni waku na nitugwikorwo tukiwona ndagitari hena andu matakoragwo mehariirie kugia ciana ona ringi mundu cio kihiko-ini kana ona ndakinyite kihiko-ini mundu uyu ni aragikorwo agitumira tutawa kana njira ingi cia kuhingithio ciari no riria riu agabatara mwana ri ndagitari nyingi mwana ucio riu ni araga maya ni maundu mangicungiriria kana hihi ni njira iriku njega ya kwamba kuhingithio ciari weka wega muno ni kuria kiuria kiu tondu korwo hena undu ndiradeal naguo thaici ni uhoro ucio wa airetu aya mareingiria family planning ini maria nini mundu agakorwo areka tundu tu na thiri ugakoraga ringi ni waingira heto pills riria murona na ka boyfriend gaku ka mwendwa waku ukanywa mwatiga kuonana ugatigana nayo watigana na dawa iria kiria giguthi na mbere ni period yaku iguka ni wona period irokite last week wiki ino ingi kiuga ni thire ningi no wona period mwana uria niki areka ni guthukia arathukia hormones ciake na haria arathukia hormones ciake ni ugukora nginya kiambia kumera tu fibroids ugakoraga kairetu kanini kena thina wa PID kena thina wa fibroids na hingo nginya gatikinyitie miaka 25 erege na miaka 18 21 ndu airetu ingi ni marethukia na riu tondu ni magikaga wega ni mahingukaga okamwaraniria ri hau niho turamenyera hau niho turamenyera ukamwiruga muikaria thi ugakimutara no ukamwariria tondu kwina rucio tondu okorwo kwina thina muingi turathondeka thaici no infertility ni gumeire andu piu na kwi kindu twitaga primary infertility na secondary infertility primary infertility ni mundu tari wa experience kugia ihu niki kana kugia kana handu niki mundu rume mundu ucio ndari agia mwana na ndari agia ihu rikauma iyo ni primary infertility ni ugukora hena tariu ndina ciana ngakora ni ndirenda ciana ingi kana muthuri ana ciana na ni arenda ingi akaga njiraga mundu kugia mwana ti guaranteed ungiaga ungi no wage tondu ino ni miri ni raikare gicenjagia na ngikorwo kwina mirimu teno ya ma infection iratunyita kana mirimu teyo ndauga ugakorwo ringi muthuri ni murwaru na ndaremenya ni ugukora gukiaga mwana on fifth born kana fourth born koguo kugia mwana ti guaranteed ungiaga mwana to ni ukoraga ungiagikwira ni ndagitari itanahikia mutumia ucio ndari na mwana handu kana ndina mwana handu koguo ni ndire na thina asa ona mutumia no agie ciana ithatu nende wa kana na akore ni arathinika kumwona koguo ni andu ni mamenye kwina secondary infertility na primary infertility na maya ni mathina mokaga na angikorwo mutumia waku ni akoretwo ringi ena thina wa kunywa dawa ihinda iraihu kana ringi na diabetes kana high blood pressure kana a lot of weight ni gukora mundu ucio ni aradire kugia mwana tondu riria wakorwo wina weight nyingi hormone ciaku cikoragwo cigiproduce matumbi matari kindu matumbi maria maingi ugakoraga ni empty to njugaga kairetu kambagia gumachua kena 13 years 13 years niho mutumia ambagia kugia na matumbi thiini wake na agia na matumbi mathia mongererekeire nginya 500,000 yes riu riri urona kahinda gaku ka mweri o mweri umenya ni ukoragwo ukiririci itumbĩ rimwe whether wi kairetu kana wi mutumia na ndurenda mwana kuri itumbĩ riumaga o hingo yaku ya kahinda ka mweri garika riu koguo uri urathio kinjagi noguo matumbi maku marathi makinyihaga tondu tari mutumia around 35 years and to 40 something hau uguo ni ukora matumbi make ena matumbi less maraumire 500,000 maroka 72 so orirathi ukinjagi noguo matumbi maku mathia magithiraga na quality ya mwe igicokaga thi koguo acio marethukia na dawa mamenye he kahinda bado gagakinya ende mwana ni aguthire 35 guthi na iguru ndikuga 35 ndungigia mwana no ugie but the more rathi ukinjagi noguo ukoragwo matumbi maku mathiaga makigiaga na quality ya mwe igicokaga na thi
tu ni gukora ginya mutumia wa miaka 50 ena kahinda ka mweri na ni a conceive. So ikoragwo juga ni magegania ma Ngai tondu ringi ni ukuigua andu angi ni makinyia menopause tene, angi no mareka atia tondu tariu ni rakinywo tene muno ni undu ginya wa lifestyle. Mirire ni urakora ginya mundu wa 40 something ni akinyitie menopause. Akageria ku reverse period ikarema. So mundu ni ateki kahinda karia na koria kwagirire nitutige kuyananga. Ndimeraga mundu uyu uratumwo nywe family planning ici ndukagienda rucio mungikara ni wage mwana na gukorwo thina niwe, hena possibility nene muno ya gugutiga nethe ungi ukumuciarira narua. Koguo uhikairitu utaneigeria tu family planning tu mureka na thiri tu cindano tu murathecwo naki menya kwina rucio na rucio ni rwa bata gukira umuthi niguo ndagitari mwiroreri ngutigana ciugo icio ati rucio rwaku ni rwa bata gukira muthenya wa umuthi. Turagithi na mbere gwikorwo tugitarwo na tukimenyithio maundu maingi ma mbere itu muno makiria turakirora muhiriga wa Sara niguo atumia airetu aikorwo wi hau na wina mutumia waku mwiri athikiririe wega aikorwo wi mutumia thikiriria na twaguthikiriria ni thina mbere gwikorwo ukimenya maundu maingi. Ni njui mwina ciuria nyingi ungirora hau gicicio-ini gia TV yaku ni ukuona namba ya gukugwa Kameme TV niyo ya WhatsApp. Ikia kiuria giaku ndagitari haha ni agugucokeria ihinda ritari coho. Nie munjitaga Wangari wa Njenga, tabarira ni riri na ugima guku ni gwa Kameme TV. Tuhomoke o hanini no ni turacoka. Kameme TV. Ngoro yakwa ni gukwambararia ikugocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ugituma nduike muira wa utonga waku. Ni thengio ni maria unjikagira ona nguhitiirie no uthiaga na mbere na kundathima na nikio ndoiga ngoro yakwa iguture thererukite igucokagiria ngatho ni maria unjikagira. Rugambi ruru rwa ngoro yakwa ruthondeketwo rutuike wira kuri andu aria marakuhurira riria marakuhurira magathikiriria mawiko maria Ngai agwikire. Kwigwatira skiza tune ngoro yakwa hihinya *811 *487 hash wigwatira skiza tune ngoro yakwa tarugambi thimu-ini yaku umuthi ukeni aria othe marakuhurira thimu *811 *487. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Ladies and gentlemen, Waziri Super Cup is back as Waziri 1X Cup. And it's not just football, rugby and basketball too. Football qualifiers, Kitale done, Webuye done, Kakamega done, and Eldoret done. Round of 16, quarters, semis. Here we come from the 16th to the 27th of December. Sasa ni tiki taka. Who will be crowned winner? See you there. Burdan Kamili, Burdan Satima. Brought to you by the sponsors and partners. Powered by MediaMax. Get Africa's best entertainment anytime, anywhere, and now for even less. Here's what we're here for, duh. With DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. Wow. Just dial *400 hash, then 0 to choose this DSTV offer. Select your Safaricom Home Fiber account and the DSTV Stream package you want, now at a discounted price. Then select your home fiber plan, confirm payment, pay using your M-Pesa PIN, and click on the link received to sign in to your new DSTV Stream account. Simple. Then enjoy the best movies, series, and sport in Africa at its best price ever. Only with DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. T's and C's apply.
na nä ngatho må no makä mwäroreri murata wakwa nä gwä tä kä ra gå ikä ria hamwe na ithuä na gwä tä kä ra gå korwo å gä cokereria hamwe na ithuä gå kå nä gwa Kameme TV na nyä må njä taga Wangari wa Njenga tabarä ra nä riri na å gima tå gagä thiä na mbere twä na ndagä ka ingä 30 å guo ya gå korwo tå gä thoma onawe å kä å ria kä å ria gä aku nä njå ä ciå ria nä nyingä ona tondå å rä a ndagä korwo ngä ona mĩena yothe ona kå rä a gwa Facebook Kameme TV Kenya kå rä a kwa YouTube ona namba ä yo ya WhatsApp by the way ikia kiuria giaku ihinda ni riri ndagitari agucokerie imwe kwa imwe atumia mwe hau airetu ni murathikiriria muno makiria young youth thikiriria na muthikiriria ringi na ringi ona we angikorwo wi muthuri no turakihutia maundu meri matatu maria mangigiteithia we na family yaku ona kana ona we mwene guku kwa Kameme TV tukiri na ndagitari Karo na nigetha tuikirie ni tukiuma no horo wa lifestyle ni ngienda uhutie hau ha lifestyle nigetha ringi no ututare kana ugitare andu uria mararia kana kiria mararia nigetha ringi risk ino igikorwo igikundira uhoro wĩgiĩ mĩrĩre no atũremire piũ no korwo he mĩrimũ njugaga nda nĩyo kamũtitũ ka mĩrimũ yothe very true koguo rĩrĩa ũraga kũrĩa ũrĩa kwagĩrĩire na ũkarĩa balanced diet na balanced diet ti kuga no nginya ũrĩage nyamũ mũthenya nĩ ũka make sure nĩ ũrarĩa irio cina carbohydrate protein na vitamin okay tarĩu nĩ wonaga andũ aingĩ nĩ arĩa matũraga na tũmĩgate thaa ciothe tũ sausage nginya kũrĩa icagi-inĩ ũkoraga mũciari nĩ arĩma wega biũ nĩ arĩma ndũma nĩ arĩma ngwacĩ agacinyita ciothe agatwara thoko atwara thoko akendia ciothe akagera gatuka-inĩ akagũra kamũgate akainũka nako arendia indo iria njega akendia indo iria njega iria tuoĩ ciarĩagwo na mĩa tene andũ meciragia irio icio nĩ cia thĩni by the way wonaga rĩu kũndũ kũrarĩo tũgwacĩ tũtũma kũu nĩ gwa thĩni no thikũ icio korwo he andũ mohĩgĩte nĩ itonga ũrakora we wĩ mũthĩni ũrathiĩ ũkarĩma ũkanoga ũgatwara indo icio thoko nakĩo gĩtonga gĩgathiĩ gĩkagũra indo icio gĩkainũkia gwakĩo tũ sausage na tũmĩgate tũrĩa itonga ciarĩaga rĩu athĩni nĩo marĩaga by the way na nĩkĩo ũrona mĩrimũ nĩ ingĩhĩte mĩrimũ ya aina nyingĩ ũgakoraga mũciĩ nginya andũ mathirire guthira nĩ mĩrimũ nĩ tondũ nĩ twaregire kũrĩa wega nĩ twaregire kũiga diet okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ weight tũgĩkora weight nĩ cianenehire biũ ũgakora mũndũ nĩ anenehire biũ na nĩ njugaga nĩ wega kuga keep fit ti kuga ũtũrage gym tondũ rĩngĩ andũ aingĩ makwĩra ndagĩtarĩ nĩ ndingĩhota gũthiĩ gym na ti kuga ũtũrage na ndawa cia weight we mwenyewe no ũhote kũiga diet yaku na wage nginya kũadd weight ũrĩa itabatie ukorwo gi keep fit ni undu wa kunina indo cia tariu carbohydrate muno ugakorwo ni ura reduce ukorwo ni horo wegie cukari ni ura reduce tondu tariu atumia ingara mena weight nene atumia acio ni makona thina muingi muno wa kugia ciana ni ukora mutumia ucio nginya arari na fibroid ringi ni to fibroid tunini cia kuro rimwe tondu fibroid ni endete handu hena urugari handu irahana tari kuria iraria iganeneha muno tondu tariu he ungi wanjiraga ndirathiite mieri iri mithiru ndiratherorwo ndina fibroid cie 1 point kindu ngicoka guthi kororwo after 2 months cirakorwo cie 3.9 no wathima weight yake aragutha igana ria kindu so ni ndamwirire no nginya kwanza you work on your weight tondu ona ungienda cithire ona wiko operation no cigucoka ona unywe dawa shrink no cigucoka tondu weight yaku ĩ igũrũ muno ni koguo uhoro wa weight ni turore nginya na athuri aitu ni urakora athuri ona ni maracoki macembe thito ni undu wa weight ukakoraga mundu ni ararwara mirimu mingi ni undu wa weight koguo reke turore weight citu muno makiria na turore na tugucirora na balance diet ruga tumikwa nyumba tukiria tu praise up umira wira wiyandikire maita 10 rucini na hwaini 10 to nginya uture gym tondu ingi makwiraga ni ndingiona mathaa ma gym ndingiona mathaa ma guthi jogging kiroko na ndima ni kwi discipline juga ni discipline discipline ya mirire na discipline yaku ya tu zoezi turi ungihota gwika o kahora wow thank you na ni wega andu makirore miririre muno makiria Dithemba no ri andu ni mekuriani kuria no nginya tukuria riu no nginya tukirore ni undu wa Januari
mundu wina cukari, mundu wina pressure, mundu koretwo akigerera theater ringi ni accident, ni ugukora kwina changamoto, ne kunyita nda na ni kugeithia mwana, but kwina delay ikoragwo ho. No wega ni ati ni kuri ringi supplements ungiheo kana dawa ungiheo cia guguteithiriria gukorwo wi fertile haraka. No riu tutanakinya hau ri ni twambe turore uhoro wigie fibroids. Icio ni nguriganirwo. Okorwo hena nyamu na cithumbirite atumia ni fibroids. True. Growth ici ni twikite too much. Na kaingi andu ni mamenye kihumo gia fibroids ni infection na hormones. Hau niho fibroids nyingi ciumaga. Monsi cia kuigathukana ni mamenye kwina risk ya kunyitwo ni growth icio, na growth icio stiri itheru. Cingikunyita nae ni ugucafa tondu kindu kia mbere ona mukiona na mwendo waku no urigua kwina ruo, ni urigua kwina discomfort. Ni ukuona nda yaku ni ambia kuneneha gukira uria irahanaga. Ni koguo andu ni magerie kumenya, na angikorwo wina thina ta ucio ni umenye ni wagirirwo guthi kuona ndagitari akuguide uria uguthondekwo. Okorwo kwina dawa heo nyamu iria shrink, okorwo ni operation yugikwo nigetha maundu maku mathi uria magirire. Reke ni wahuti undu mwega muno. Reke ni wahuti undu mwega muno wa infections na rege wakihutio guo no wa infections na rege wakihutio guo ni njui ucio tungi aingirathi nake niki urona mundu athi guthuguma akora mathugumo make mena munungo muru piu na macenjetie nginya kara, akambi gutengera thibitari na thina wa higo na ti higo ndwaru, niwe mwenyewe withukitie kwaga kunywa mai, agatuma mathugumo make mahane turungi. Ndukugo mai ni mabata, hake urona nginya ni tuheirwo haha twina maguku guku gwa kameme maturorete wega biu. So infection ningi ni ta sexual transmitted infection. Sexual transmitted infection ikuwete infection kihiri. Ni kuwete gonorrhea, kuwete kuria fallopian tube-ini gikambia gufomu uimbo ku thiini na mikihere kahingara. Koguo ona kuhingara mikiha muthuri agicangagira ona wewe mutumia wina infection ici no ukore nawe tube ciaku ni irahingara through PID infection. Ugakoraga ringi mutumia ucio ni ageire na blockage tube ciake. Ringi mutumia ucio ni ageire na blockage tube ciake. Kindu kingi nakio ni uhoro wigie chlamydia infection. Kingi nakio ni uhoro wigie chlamydia infection. Tondu kwa bahati njega no ukimugie no he handu agakinyambie gukugia ni undu wa infection iria ugakoraga nginya ringi mwana ucio na no akue. Ni tondu ikiria wa muciarire nakio ni kiuru makiria, kana mwana ucio akambi kumaga mathundo magathira magauma yani mwana ucio gutura agiikaga. Koguo ni tutige kuhuthiriria uhoro wa kugia ciana mundu atemenyete wega, wi muthuri kana wi mutumia. Tondu nake muthuri riria nginyitwo ni infection ya njira ira ya uciari ni ugu Thengiũ muno ndagĩtarĩ, na kwa ihinda rĩrĩ nĩ tondũ ndakiona eroreri aitũ nĩ makiambĩrĩria gũkĩũria ciũria kana nĩ makiũrĩtie, reke tũcokie ciũria cigana ũna nĩgetha tũthiĩ he ona kĩndũ gĩgũgĩtwo rĩngĩ kĩhonia kĩa maũndũ maya mothe. Koguo mwĩroreri witũ nĩ ndĩrakĩona hena mũndũ aragĩtwĩra nĩ aratwĩrorera kuma mwena wa Gabete, na ngakĩona nĩ aratwĩra watching from Kabete. So my wife an experience happening the cause